Thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa ũhĩgĩrĩru wa mathomo ma injinia, nĩguo World Engineering Day. University ya Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩtagwo School Climate makũngũĩire na njĩra ya mwanya. Nĩgetha makorwo makĩenda gĩthomo gĩkĩ kĩa science, tondũ gĩkoretwo gĩkĩregwo mũno nĩ arutwo. Marehete arutwo a cekondarĩ arĩa mathomaga mathomo ma science na arutani ao hamwe, ĩrĩ ta njĩra ya gũtũma arutwo mende mathomo maya, amu ti aingĩ mamendete. Na kĩrĩa ndingiuga nĩ atĩ mathomo maya ti momũ, nĩ attitude, nĩ ũrĩa tũngiuga mũndũ no ende kĩndũ kana age kwenda, na kwenda kĩndũ nĩ a choice. Koguo tũgĩũka na ũndũ wa moke university mbere before macagũrĩte, nĩgetha tũhote kuona kana namba yao ĩrĩa ĩgũcagũra, and especially engineering courses, nĩ kũhota gũthiĩ igũrũ. Mathomete maũndũ matiganĩte megiĩ ũthundũri, gĩthomo kĩrĩa maugĩte nĩ gĩkũmateithia na njĩra nene. Niĩ njĩkaga sciences, njĩkaga chemistry na physics, na maita maingĩ ĩkoragwo ĩnditũ nĩ tondũ wa sciences nĩ yendaga mũndũ ecirie beyond na ku apply some formulas ta cia mathabu, na arutwo aingĩ matiendete mathabu. So mimi nilikuwa nataka kuwa civil engineering, na by the way sikuwa najua civil engineering ni nini. Venye nimekuja hapa nimejua civil engineering ni nini. Rĩu nĩ njũĩ o ũguo tũrathiĩ na mbere gũka gũkũ no cigũteithĩka na ciĩtĩkĩre gũthoma mathomo ma sciences. Kũringana na arutani a University ya Murang'a, arutwo aingĩ a cekondarĩ matiendete mathomo maya. Maũndũ marĩa magiragia ciana ciende maũndũ ma science, wa mbere nĩ moete in them nĩ maritũ, wa kerĩ mathomo mau mapiaga ta marĩ boring, no through these skills nĩ tũramaruta atĩ their skills nĩ maũndũ mwarimũ na aingĩra kĩrathi egũtũma ciana ici ikene na mwana ũcio ahote kwenda koci ĩyo. Gũkĩrĩ ũguo, rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arutwo kũiyũkia mathomo maya o ta marĩa mangĩ, kuona nĩ marĩ mĩeke mĩingĩ. Na engineering nĩ kĩndũ gĩa bata within the country, tondũ nĩ ũrona nĩ tũrenda gwaka barabara, nĩ tũrenda gũkorwo na nyũmba, nĩ tũrenda gũkorwo na internet connectivity ĩkorwo guothe. Maũndũ maya mothe nĩ engineering. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa thikũ 2. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.